Nĩ thikũ igĩrĩ tu mbere ya mũthabara wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwambĩrĩria kũriũnga gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, gĩcigo kĩrĩa gĩkoretwo kĩhũkĩire thirikari yake, makĩria thutha wa kũhagũrwo kũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkoretwo na marakara, aingĩ makĩhĩta gũthiĩ na mbere na kũhũkĩra thirikari ya Ruto, makĩonania ũnyitanĩri na Gachagua, ũrĩa mehokete nĩ ekũmahe mwerekera wa kĩũteti gũthiĩ na mbere. Dr. Salome Biako, Principal Secretary State. Na rĩrĩ Ruto na mbatoni yake matanyĩtwo kwambĩrĩria kũriũnga matũũra-inĩ ma gĩcigo gĩkĩ, mũingĩ nĩ ũrĩtio kũregeria marakara na gũikara thirikari-inĩ, kũrĩa no kuo magĩthukĩrwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũrekereria arutwo arĩa marĩkĩtie gũthomera kothi cia moko, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe nĩ ũrĩtio mũingĩ ũtige kũhenio, akiuga gĩcigo gĩa gatagatĩ kĩarĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũĩra thirikari ya Ruto na kwehera thirikari-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ ũmwe na gũikĩrio ũthii wa na mbere moko. Lakini mambo yote haiwezi kufanyika kama hakuna serikali. Mesikia hapa chief akisema tumefanya affordable housing, tumeanza hapa. Tumesema soko, tumesema barabara, tumesema madarasa, tumesema biodigester, tumesema sanitation ya shule, tumesema skills kwa vijana. Kagombe ũrĩtie yuthi kũrika gũthomera kothi cia moko, iria no cirĩ na mĩeke thoko-inĩ ya mawĩra, rĩrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte maugĩte nĩ kothi kũmaruta thĩna-inĩ, kũmeherania na ũregenyũku wa mĩtugo na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ile tunaweza saidia msee nayo ni kumpatia skill. Leo tuna graduate watu wa catering, hairdressing, beauty, plumbing, electrical works, automotive na computers. Makĩria ma yuthi 600 nĩo magunĩkĩte mũbango-inĩ wa kũhe mbeũ njĩthĩ ũmenyo wa kwĩĩkĩra maũndũ kothi-inĩ itiganĩte ta ũtereba, ũrugi, gũcinĩrĩra, gũthaka, gũthondeka ngari hamwe na ingĩ. Akenerera beneficiary ĩno ya Mheshimiwa Gigi Kagombe nĩ ndeithĩtie mũno, ona makĩria kũndũ ta icagi-inĩ. Ngoka ngamenyana na andũ aingĩ na ngona ndĩna more effort ya gũthiĩ mbere, na nĩ nguga ona arĩa me mũciĩ maikarĩte ũguo moke meyandĩkithie, tondũ kwĩna high chance ya ithomo ici na Kenya ĩno kũringana na ũrĩa maũndũ marĩ. Kuma taũni-inĩ ya Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.